Arita njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mũbango wa thirikari wa gũtambia thitima bũrũri wothe handũ warũma nĩ wakinyanĩra, rĩu andũ arĩa maikaraga itũũra-inĩ rĩa Chepkurgung rĩrĩa rĩrĩ kaunti-inĩ ya Nandi nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na thitima mĩciĩ-inĩ yao. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ĩno, Director wa bodi ya rũhonge rwa REREC Summit Choge augĩte thirikari nene nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra mĩciĩ yothe nĩ yatambĩrio thitima hatarĩ mũthutũkanio wegemaine na ũhoti wa kĩmbeca. Na mnaona sisi hatubagui, hata nyumba yako ikiwa ya nyasi tunakuwekea stima. Hata ikiwe ya mabati tunakuwekea, ikiwa ya ghorofa tunakuwekea. Oho Choge nĩikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari cia kaunti agĩciũria cioe kanya gaka gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩthukĩirwo tabarĩra ĩno nĩ kĩahũthĩka wega hatarĩ na ungumania itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩakinyanĩra. Sasa hii tulimpa mheshimiwa wenyu kionjo. He's a good man. Mtu mwenye kuomba ni mbaya. Alikuja akaomba, tukamwambia okay, here it is. Mwena-inĩ wake, injinia ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũtambia wa thitima gĩtaro-inĩ kĩa North Rift, Jonah Kosgei, augĩte tabarĩra ĩno nĩ gũtambio nginyagia mwena wa West Pokot kwa ihinda rĩa mweri ũmwe gũka. Tunataka kushukuru sana serikali yetu ya Kenya Kwanza na kushukuru nyinyi team ya REREC. We appreciate you that you've come to the rural part, the inner part of the country to launch this program. And your presence today, Director from REREC, and your team, the engineers, the great team, plus the contractors, you have done an amazing job deep in the village of this nation. Oho aikari itũra rĩrĩ matinahitha gĩkeno kĩao magĩtarĩria ũrĩa maikarĩte nduma-inĩ kwa ihinda iraya o nginyagia makorwo nĩ mwĩhoko wa kwamũkĩra ũtheri wa thitima kumana na gwĩkururia gwa tabarĩra cia ũkũria itũra-inĩ rĩrĩ. Huko tunatumia mafuta ya taa, sometimes hata mafuta ya taa hakuna huko, tunakuja tunahangaika hivi. Sasa vile tumepata stima tumefurahi. Ninashukuru sana REREC kwa kutuletea stima. Watoto wangu walikuwa wanasomea Koroboi. Hata hawakuwa nasoma vizuri, lakini saa hizi watasoma vizuri. Tunasema asante kwa serikali kwa kutupatia mwangaza. Kiribotera Kameme TV, Jetagwa Muthoni wa Wanjohi.